Urare utuko wa mwanya, utuko wa gukungwira miaka 13 kuma ceceni ya Inooro FM yambiririo. Giki nikio gitumi kinene kia athikiriria aya kwaga gukoma na kugomana kanithaini wa AIPCA Bahati guku Nairobi. Nyimbo, mahoya na mbugiririo nicio cigemirie igongona riri, na athikiriria matiuma na gitumi gia kuhitha gikeno kiao kuona ino ni ceceni hakuhi nawe. Murugamiriri munene wa ceceni ino ya Inooro FM oigite gikeno kiambiriria na matigotigithiria kumatia ndugu na athikiriria na njira ya kumacerera ituri-ini ciothe. Na njuge ati niri ni ria mbere ria station ya Inooro FM gukorwo na kesha na ni undu wa mwanya muno, ona kuona uria andu meyumiritie na ukana wendo muingi, uguo ni kuga ati ni undu twagirwo gukorwo tugikaga. Koguo ni ndacokia ngatho cia mwanya ni undu wa aikari a guku Bahati na matura maria marigiceirie Bahati na athikiriria a Inooro aria na maimite kundu kunene na kuraihu na magoka kunyitanira na ithuĩ. Amemerekia a ceceni ino matinatigwo na thutha kuonana maitho kwa maitho na athikiriria ao guku makimerera maundu maingi manene makumakenia, kumohigia na kumacanjamura. Inooro FM ni guthi na mbere kumacanjamura na tabarira mwanya mwanya, kumahurira nyimbo. By the way, ni aingi urona haha nere twitaga upcoming artists aria makoretwo magithundurwo ni Inooro FM mwaka-ini wa 2016. Nao athikiriria magia na kariko ati matikoima ceceni-ini ya Inooro FM. Ni ndakena muno ni Inooro guka guku gwitu Bahati ya AIPCA. Ngai arirathime muno na ni twendete Inooro guku guothe ni Inooro radio. Uingi uyu wa andu ni kionereria ati hari ceceni cia radio iria imemerekagia na ruthiomi rwa Gikuyu, Inooro FM nio irainia mucarica. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Simon Kife.